Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu alaukie ubete dikutatuo Yoba siadole siame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Ifurae munia kono Tuvi wa Jehova kene Todo negwa kaikelio Mwetwa na ile kaniro Yoba siadole siame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Nioti naro yoru mete kanwa doaka nageta kimuli Yoba siadole lesiame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Neako yake yote yoe Gitwike musibi wake Nige nitio oro wa mata Jogoma ya udhamaki Yoba siadole lesiame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Sia udhamaki gari nekanyo kwa goma Kiana kinyari neka koune kwa iga semania Yoba siadole lesiame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Kere amorwa igite kara Na kio gekamu tokoria Yetikiro aga emuaya Na kia ego adi kwa koma Yoba siadole lesiame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Yoba siadole lesiame Neika memeno na iga Nele alegiro Sayuni Kere maine kia Jehova Arogoco muno no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra muno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharabai-inĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai
ngetwo Bishop John Githiri na ndiratungata Ngai ndi muhonoku na menyereirwo ni Ngai na ndina thayũ wa Ngai na ndina hinya wa Ngai na thurite mehia ngenda Ngai muno. Twi thiini wa mahwaini ma hwaini utungata-ini we tuhetwo ni nawe ni Ngai tukehokerwo nigetha tumutungate. Mwathani we watinda atia kuria watinda. We karibu sana aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja andu twendete muno na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya andu twendete muno, andu aria tunyitanagirira nao wira uyu wa Mwathani ukanyitirira ngoro ino yakwa riria yuritwo ni hinya, ukanyitirira ngoro yaku riria yuritwo ni hinya. Mwe karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tuhoe tondu twina ciugo nyingĩ cia kwaria iria roho wa Ngai egũtũteithia na gwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ. Ngai nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa ũtugi waku ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndakũnenehia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Twĩrirĩirie mũno gũtũrania nawe na gũikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ti kuma njĩra-inĩ ciaku. Wa thamaki nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, we ũratũtigĩire Roho Mũtheru, we ũroigire nĩ egũtũruta arĩ ta mũtũteithia. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũma tũteithĩke ũrutani-inĩ ũyũ nĩ tondu nĩwe ũrarutana. Niĩ ndingĩhota na ndingĩtaũkwo tondu nĩwe tũtigĩirwo ũrĩ mũtũteithia. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Tũhe mbuguĩro no tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, roho wa confusion nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoga othaka
arogocwo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica rwĩtagwo ngwĩhoka o thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Njoca thiĩ nĩ kĩrĩa kĩreka nĩ ĩrakate mũno, ndora internet ĩyo ndĩrakorwo ĩna ũndũ wa gũtũma ĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ makĩaria ũhoro wa internet, ona mwena wakwa nĩ ndona ũguo. Nĩoka wega Jose? Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nĩ njega na nĩ rekate wega. Ũhoro nĩ ũhoro ona ũbataraga mahoya maingĩ mũno, tondũ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ mũĩ irio rĩera-inĩ, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte wega na ira nĩ tũrahutirie hanini ũhoro wa Jezebel ũrĩa ehandĩte makanitha-inĩ na ũrĩa arũgamĩte kanitha-inĩ wa Thuatira na mũkana ũrĩa ahetwo. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ wothe, ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ tũrathomire ũhoro wa Jezebel na tũrathoma, nĩ ũkũndirikania tũrathomire athamaki cigana, na tũtirĩkĩtie na ibuku rĩa athamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki 1, tũigue roho ũcio ũrĩa ũcemaga nginya athamaki, na ũrĩa ikuũ cionekaga andũ magĩciria no wĩra mwega mararuta, no nĩ sacrifice mararuta thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa makanitha, ona thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte mũkana no marutaga. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtaũkwo wega ũhoro wa Jezebel, na nĩgetha rĩu ndũngiuga ndũiguĩte na ndũnyitĩte. Ona niĩ ndingĩigua ndiugĩte na ndiguĩte na ndinyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndaririkanio tũrathomete 2 Kings chapter 9 verse 22. Nĩ twaririkana tũrathomire ũhoro ũrĩkũ? Nĩ mũraririkana tũrathomire ũhoro ũrĩkũ? 2 Kings chapter 9 verse 22. Nĩ ũraririkana tu hanini ũnjĩre atĩ tũragwetirie ũhoro wa mũndũ mũna. Ũmũthĩ rĩ, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 King, athamaki wa mbere 16 kwambĩrĩria harĩa 31. Ũyũ nake ndahoragia thimũ mũhunjia wanyu, no nĩ andũ ake nao rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makoragwo makĩenda gũthekia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Pole. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire ũhoro wa 2 Kings chapter 9 verse 22, na kũrĩ maũndũ marĩa ndĩranyitire na kũrĩ maũndũ marĩa ũranyitire. Yes, tũrathomire ũhoro wa Jehu and Joram. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Nĩ ngenaga mũgĩcokia ciũria tondũ nĩ kuonania twĩ hamwe. Yes, Ngai amũrathime. Inyuĩ ndiũĩ ona mũtingĩgwa kĩgeranio, o ũguo mũtagwa kĩgeranio gĩa gũcokia ciũria, rekei tũtikagwage kĩgeranio gĩa kuma wega-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ rĩ, tareke tũthome 1 King chapter 16
kuma verse 29 reke tuthome kuma verse 39 nigetha ukorwo wanyita no rugano ruru ruothe ungihota kuruthoma wi wiki ri ni ukuigua na ni ukurunyita no ithuĩ tondu rengo itu ni ya kuingiria kiugo giki kia Jezebeli thiini wa ngoro citu meciria-inĩ maitũ nigetha tutaũkwo roho wa Jezebel ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana rĩ. Nĩndona nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩroya scripture icio nigetha ũnyite na ũtaũkwo na nigetha rĩrĩ ndũkũige tũrathoma verse ĩmwe ka icio ingĩ ciĩko. Angĩkorwo cia gwĩtia sadaka tuthomaga verse 4-5 rĩ, ona ici cia kũrutana mũtireke tuthome nyingĩ. Amen. Na ithe mũtingi akiuga amen nene. Cia sadaka githĩ tutithomaga verse nyingĩ, githĩ tigwa andũ moigaga. Ona ici cia tukiruta maroho marĩa marathamaka thĩinĩ wa thamaki, thĩinĩ wa makanitha, wĩra ũrĩa mararutwo na makanĩtio, githĩ tũgĩthome ona cio nyingĩ. Na Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa athamaki wa mbere, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwaka wa 34 ĩrĩa Asha mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri, unyite mũno, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri kira Israeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũkũria Ahabu arĩ mũrũ wao nigetha ũnyite na ũririkane, nĩguo ambĩrĩirie gũthamakĩra Israeli. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Israeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Ati mwaka na rĩrĩ mwaka wa 38 ĩrĩa Asha mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Israeli. Mwathani arogocwo. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Israeli o kũu Samaria mĩaka 22. Mwathani arogocwo. Mĩaka 22 rĩ, Ahabu rĩ nĩ wakorirwo athamakĩte. No rĩrĩ Ahabu nĩekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Thengio wa irimu nĩ kũndehera tũmaĩ. Ĩra Jose ambe akire kũcũnda ũnigĩrĩrie tũmaĩ. Na Jose nyamũ ĩno nĩ ĩrambabu mũno, ndiramenya nĩkĩ kĩrĩ-inĩ gĩakwa. Ngai Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no Bwana asifiwe sana. Interneti nĩ ĩrarehe thĩna, nĩ ĩrathiũrũrũka mũno, no Ngai no egũgĩtũteithia na ndarĩ na thĩna tondũ ĩkĩrĩ ndĩhe, maũndũ mothe nĩ mega ĩthĩ hanini. Ngai witũ nĩ mwega. Twĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 29 verse 29, na nĩho twathoma twaigua ũhoro wa Asa nĩ gũkua kuire. Na akua rĩ, githĩ to nginya ũthamaki ũngĩ akĩoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ mwaka wa 38 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Israeli. Amen. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Israeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho tũgũkinyĩte. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩka maũndũ
maria monagwo mari moru ni Jehova gukira aria othe mari mbere yake. Uyu ni muthamaki na ni anengerwo uthamaki thutha wa muthamaki Asha gukorwo akihuruka, na ni uwi Asha na kionete uthamaki na njira iriku. Bwana asifiwe sana. Nake muthamaki ugwitwo Ahab muru wa Omuri anengerwo uthamaki agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova kuri athamaki aria angi othe mari mbere yo. Ariu na arithe witu uthamaki ni uri thina waguo. Ni kuri mundu nginengerwo sword mugiciria ni mundu mwega uthamaki-ini, no uthamaki uthuke gukire uria urari hau mbere. Mwathani arogocwo. Uthamaki ugie na thina gukira uria urari hau mbere, nake uri uguka aikarira giti eke maundu maria monagwo mari moru ni Ngai. Ni kuri athamaki mangiikarira iti uhoro wa kanithoni no hau no nino. Ni huri athamaki manginengerwo muthigi kana sword utungata utuike ni murigo. Andu a Ngai mahurwo na mahatiririo muno nigetha andu othe merekerio uhoi-ini wa mihianano. Mwathani arogocwo. Uguo niguo gwaikarire hindi ya Ahabu wa Omuri. Na ihinda riri Ahabu aikarire giti-ini gia thamaki ni gwekirwo maundu maingi muno maria monagwo mari moru ni Jehova. Uguo Ahabu niwe wa introducire roho wa Jezebel thiini wa State House. Niwe wa introducire roho wa Jezebel kunina kanitha na kwagithia kanitha ratha na kwagithia andu a Ngai thayu na kwagithia andu a Ngai hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha tondu Ahabu aria mari kuo ono muthi no mang'eng'anaga maikarire giti gia thamaki na mari na Jezebel maria mari nao kwao micii. Kiria gigwikana no ria wira ukurutika ni wira uria ukurutika munene ni wa kwagithia anabii a Ngai hinya. Na uthikiririe wega na unjigue na wandike handu na date na mathaa. Mwathani arogocwo. Ahabu wa Omuri aikarira giti kiugo kia Ngai kiroiga ekire maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Nekire maundu maria matakenirie Ngai the Ngai murio na Ngai mutheru. Thiini wa kuhikania-ini gwake niwe wa introducire Jezebel uthamaki-ini na kihiko-ini, nake Jezebel agikorwo ena roho wa kunina anabii na andu aria thingu. Mwathani arogocwo. Akienda o maundu make magacire. Ariu na arithe witu ni mukoragwo na matu ma kuigua na mukanyita na mukoiga ni twaigua, no roho wa utauku ndukoragwo uri thiini witu. Korwo no tuheo roho wa ugi no menyo no tauku, no tuthaithe Ngai muno ndakanareke Ahabu wa kuhatiriria anabii a Ngai maikarire giti kana manengerwo sword, tondu megucoka mahikie Jezebel ambiririe wandu aria Ngai athurite na akamura. Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni twanyitanira ana itu. Ndioi kana ni waigua. Wimenyerere King Ahab. Wimenyerere muka Jezebel tondu mutumia muthamaki no muthamaki na gutire ngero atangikugerithia. Uririkane Yusufu ndeririirio ni mundu murume, eririirio ni mundu muka thiini wa nyumba ya onene, na akimuonithia thina agitigirira na ikio korokoro tondu kiria gi thiini wa Yusufu nikio mundu muka uciageragia kurwa nakio. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na arithe witu, agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova gukira ari othe mari mbere yake.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga 31 tathikĩrĩria tondũ tũtigũthoma mũno na gũgĩkinya atĩrĩ tondũ wa ũrĩa onaga tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati, tondũ wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo King Ahab onaga arĩ ũndũ mũhũthũ mũno wa kũrũmĩrĩra mehia ma mũndũ wetagwo Jeroboam wa Nebati. Nũmenye nake Jeroboamu wa Nebati, ũthikĩrĩrie mũno, niwe watũmire mũnabii mũndũ wa Ngai agakua. Tondũ nĩ mũthamaki no niwe woire moko make, moko matherie na ũthamaki, agĩaka kĩgongona kĩa Ngai na akĩenda kũruta magongona mothe Jericho. Ngai akĩmũtũmanĩra mũnabii, no nĩ ahotete kũnyua anabii arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio Jeroboamu, na Jeroboamu ndangĩamathikĩrĩirie. Nĩkĩo tũheagwo ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, tondũ ũthamaki wa Jeroboamu wa Nebati nĩ wanyitanĩte na ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na Jeroboamu moko make marĩ o maiti thakame. Ũguo na ũnabii ũrĩa mũthuri ũrĩa mũkũrũ ihinda rĩake rĩgĩkinyĩrĩra rĩa kũninwo ũnabii-inĩ nĩ kũnyitanĩra na moko mehĩtie. Athĩnjĩri Ngai nĩ mekũnyitanĩra na moko mathahu, atungatĩri nĩ mekũnyitanĩra na moko maitĩte thakame, nĩ mekũnyitanĩra na moko matarĩ ũndũ matangĩka, na nĩ gũthatia megũthatia ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, maikare ũguo ta mũkebe ta mũnabii mũthuri mũkũrũ. No cio wothe nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũnabii mũthuri mũkũrũ erirĩirie kũraga mũndũ wa Ngai tondũ nĩ mamenyerete gwĩka ũguo na Jeroboamu wa Nebati. Ndiyo ũrutani ũngĩ nĩ mũritũ no nĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha bũrũri ũkinye hau ũkoragwo rekereirio nĩ Ngai. Ngai ndũkanarekererie bũrũri wa Kenya ũkinye moko-inĩ ma Jeroboamu wa Nebati. Athamaki marenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri tondũ nĩ ũgwati. Athamaki marenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ahunjia tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩa marĩaga ahunjia makamanina tondũ mena macinarĩ ciothe. Wona mũrũ wa ithe witũ Elijah akiuga no niĩ ndigarĩte Mwathani na niĩ ndengeretio nĩ mũgũrũki ũyũ gwĩtwo Bwana asifiwe sana, ngahũma ndĩhithĩte handũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe. Athamaki nĩ aigana mananyita ahunjia mako. Athamaki nĩ aigana mananyita ahunjia makang'ea. Nĩruo rũigana atĩa mũthamaki arũgamĩte ithenya rĩa mũthĩnjĩri Ngai agakorwo nĩwe ũrathatia kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũhe athamaki mategwĩtĩkĩra kũrũgama marute magongona. Twĩciragia nĩ kũhonoka, twĩciragia nĩ kwenda Ngai, no nĩ ũgwati. Mũthamaki arũgame wabici-inĩ yake ya ũthamaki, mũtungatĩri arũgame wabici-inĩ yake ya ũtungatĩri tondũ kwĩna kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita, ndiramwĩra kũigua nĩ mũiguaga na mũkoiga nĩ wega, no ũtaũku nĩ ũkoragwo ũrĩ kũraihu na ithuĩ. Asifiwe sana. Nĩonire arĩ wega na akĩona tarĩ ũndũ wa bata kũrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Tathikĩrĩria ũigue. Akĩhikia Jezebel mwari wa Ethibali mũthamaki wa Azidoni. Nake mũthamaki wa Azidoni mwari wa Hikiori atari atĩa? Magongona nĩ methanaga na nĩ macaranagia na nĩ mahinyanagĩrĩria.
Ungigakorwo kwanyu gwĩ kĩhumo kĩogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona kĩu gĩtingĩkwerekerio thingu-inĩ no ũkũrirwo. Ũkoragwo na mũtumia ũrĩa wahikia onake kwao kũrĩ ona karũgano, ũkaigua cũcũ wa ũrĩa tuĩtwo rĩ niwe wakuaga gakondo ka mĩano. Amen. Tondũ igongona nĩ inyitanagĩrĩra na nĩ Bwana asifiwe sana. Akĩhikia Jezebeli mwarĩ wa Ethibali muthamaki wa Azidoni, agĩthiĩ gũtungatĩra Baali, akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jezebeli nĩ ahika, na ahikio nũ? Nĩ muthamaki. Hau nĩho ngwendaga ũnyite, na nĩho ndĩrenda tũtwarane mũno nginya na hau kĩanda ĩkĩrĩkĩrĩra tondũ nĩtũkũrĩkia. Amen. Tũihinda-inĩ rĩa mathĩna, tũihinda-inĩ rĩa ũgwati, ariũ na ithe witũ, tũihinda-inĩ rĩa mathaithana, ona bũrũri-inĩ tũhoe Ngai atũhe mũthamaki umanĩte na kũrĩ we. Jeroboamu wa Nebati, tutikaheo King Ahab tondũ kanitha wa Ngai no ũkwagithio hinya. Kanitha wa Ngai no ũkwagithio kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Maandĩko maroiga akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe Baali, agĩtungatĩra Baali na akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Tareke tũigĩre kamũra-inĩ ga 32. Nake agĩgĩakithĩria Baali kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa akĩte kũu Samaria. Ũyũ Ahab rĩu na Bwana asifiwe sana. Ũyũ aka Baali nake Ahabu akĩmenya rĩu niĩ ona niĩ ndĩ na hinya wa gwaka Ashera. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa maheni, mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na nĩ mũciĩ wa mũthamaki. Bũrũri na gũkũ njarĩ ũgũtahĩkĩrwo kĩ? Ũgũtahĩkĩrwo ũhoi wa mĩhianano, ũgũtahĩkĩrwo andũ kwaga kũigua uge wa Ngai, na nĩkĩ gĩgũkorwo igĩkiumĩra kana nĩ maciaro marĩkũ megũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe twathoma tũtigũkĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baali nĩ ainamĩrĩrwo nake agĩgĩakithia kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa akĩte kũu Samaria. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 33. Nake Ahabu, ũnyite mũno, na nĩ ahikia ũ? Jezebel. Nake Ahabu agĩgĩthondeka Ashera, ona agĩka maũndũ mangĩ ma kũrakaria Jehova Ngai wa Isiraeli, gũkĩra athamaki arĩa angĩ othe a Isiraeli arĩa marĩ mbere yake. Haha ũraigua haracokerwo maita maigana? Ithe to hacokerwo haha kĩanda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake agĩthondeka Ashera na agĩka maũndũ me magigi mũno ma kũrakaria Ngai, na nĩ mũthamaki. Bũrũri ũratahĩkĩrwo kĩ? Bũrũri ũranyuithio roho ũrĩkũ? Roho ũcio wĩ bũrũri-inĩ no ũngĩra makanitha-inĩ, makanitha makambĩrĩria kuna watho wa Ngai. Tondũ andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ thĩinĩ no marĩ mawabici-inĩ ma thirikari na mawabici matiganĩte.
Uguo niguo gwathire guku kwa mundu gwitwo Ahab, na ndakwira akofetie uhoro uyu kuri Jeroboamu wa Nebati, agicoka akihikia Jezebel mwari wa Ethibali muthamaki wa Azidoni. Bwana asifiwe sana. Na kigongona kiria giakirwo ri giakirwo ta kuria ta kiria makite kuria Samaria kwao. Jezebel. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Haha niho ndirenda unyite kamuraini ga 34. Kamuraini ga 34. Matuko-ini make tathikiriria mundu uyu warahukire no munyite na maritwa wega tondu ni ngakuria rucia tagwatia na wariganirwo ni kiboko. Bwana asifiwe sana. Na riri matuko-ini make niguo Hieli Mubetheli acokereirie itura ria Jericho akiriaka. Matuko-ini maya mawaganu uyu ri na matuko-ini maya makurakaria Jehova Ngai ariu na arĩithe witũ no thikiririe kahora na unyite ngwaria kahora ri. Mundu uyu akerahuka wetagwo Hieli Mubetheli, nake akiruthiriria akiona nie gucokereria ruthingo rwa Jericho. Makiuna uge wa kanua ka mundu wa Ngai wetagwo atia. Bwana asifiwe sana. Wetagwo tondu Joshua ni hari kirumi arekereirie, ni hari mugambo aritie uhoro wa ruthingo rwa Jericho. Njikana ni twanyitanira hau. Ni hari mugambo wareketio ni mundu wa Ngai wetagwo Joshua, na wari mugambo wa Ngai tondu Joshua ari ndungata ya Ngai. Nigetha kiugo kihinge kiria kiri thiini wa ibuku ria Isaia ati Ngai ni oimaga ciugo cia andu ake thutha na ni oimaga matua ma andu ake thutha. Mwathani witu arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nake Hieli Mubetheli akerahuka acokereria itura ria Jericho akiriaka. Na Joshua ni arumanite na koiga mundu uri ugokireria ruthingo ruru ugokira ake ruthingo ruru agatigwo ni ciana ciake igiri, agakwirwo ni irigithathi na mwana wake hinga. No tondu roho ria wi bururi ni wa gukararia kiugo kia Ngai, mathina macio makinyagira nginya ciana itari undu ciui. Kwa gukorwo turathika ciana citu, ciana kena iritu, ciana citu cia marigithathi na ihinganda, ni tondu wa andu kuna watho wa Ngai na kwaga kurumirira mugambo uria Ngai aritie. Bwana asifiwe sana. Joshua 3:26. Ngai witu ni mwihokeku. Kwaya gukorwo roho uyu niguo hurunjukite nginya makanitha-ini, tugakorwo turakwithia marigithathi na tugakwithia ciana nyinyi, ni tondu wa kwaga kuigua na kurumirira mathani 10 ma Ngai na watho wa Jehova. Uyu nake ni arahuka na ruthingo rwa Jericho ni ui gitumi kiria giatumite rumomoro, ni ui gitumi kiria giatumite Joshua hite ole. Na Joshua umenye okorwo hari mundu waigwitwo ni Ngai tondu tugutwiria uhoro wa Joshua ni Joshua. Joshua ari muthamaki wa rigithagia, ari mundu wa rigithagia. Bwana asifiwe sana. Ona nabii othe Israeli ona ria manakorwo kuo, ona Suleiman, Joshua ari mundu tofauti. Aciangi mahonagia cionje igathie, maninaga mirimu na mageka maundu maria mangi. Joshua bararagia moko guo tondu ni moko matheru ria tuguthomaga thiini ibuku ria Thaburi, riua rikarugama, nduma igatiga kugia. Mundu cio atari atia, mundu uragarura mathaa ma Ngai.
ti mundu wa kawaida, ni mundu umiranetie ngoro na Ngai, ni mundu wina hinya wa Ngai, iyo ni Ngai, na mundu uraigua ni Ngai hau. Bwana asifiwe sana. Na ndegomeire ndarugamia riũa rĩrĩ na mweri ũyũ gũtikambe kũgĩe nduma, nyambe hũrane na Amori aya nigetha thũ ciakwa itikanine. Bwana asifiwe sana. Kwambararia moko tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riũa rĩkĩrũgama na tondu Amori mari haria manogagira mathaa mathira, hau riũa rĩa Ngai wa Joshua rĩarũgamĩra na wa Isiraeli makĩgĩa hinya, tondu arĩa nao nĩ makĩnogire mathaa mao ma kũrũa magĩthirire, no nĩ marahenererio nĩ riũa makona no tene, makarigwo ikayo mũthĩ tũnogire tene atĩa, magĩkamenya nĩ mũndũ thire keheri-inĩ arũgamia riũa na mweri, arũgamia theri, oiga ndũgathire, nduma ndĩkagĩe, nyambe ngiane na andũ aya. Nimo ndĩmwĩraga metagwo mahoya ma until further notice. He ihinda hũrane na andũ aya Ngai na gũtigĩrĩra nĩ ndamagia hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũgambo aririe mũgambo wĩnaguo na Ngai akĩguma thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wĩnaguo, na tondu wathani mũru nĩ waingĩra wa kũnyarara nginya maguta ma Ngai, wa kũhũthia nginya kiugo kĩa Ngai, uthamaki wa naingĩ twitwo makanitha, uthamaki wa naingĩra mũru nginya mawatho ma kanitha nĩ magarũrũkaga. Ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Nĩ andũ aigana twanona marekereirio makĩhũrwo bũrũri-inĩ ũyũ marĩ atungatĩri hĩndĩ ya wathani wa Moi? Bwana asifiwe sana. Noga magĩtũraga amwe, matiakĩũragirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Hieli Mũbetheli. Matukũ macio nĩmo Hieli Mũbetheli acokereirie itũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Na tondũ nĩ arĩaka, ũkoya script ici irandĩkwo hau teori yandĩkwo nĩ Stephen Mũguti, Joshua 10 na script cokia thĩ hau Jose, nigetha ũgatigwo gĩthoma. Ikaikũrũkia nĩ twaheo Joshua 10 ikũrũkia biũ 12:13 harĩa Joshua arũgamirie riũa, ũtigwo gĩthoma. Ikaikũrũkia rĩngĩ handũ hangĩ nĩ mũndĩritwe gũtũhete nigetha andũ aya othe mone. Ikũrũkia biũ kana nĩ Edith Duta, he maandĩko nguonete twaheo Edith Duta Joshua 6:26. Ikaikũrũkia rĩngĩ tũgũthiĩ tũkĩheana scripture icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na wona yaheanwo rĩ, ũkoya ũgathoma na ndũkaigue thĩna, ũkamĩandĩka handũ, ũgakora ũndũ ũcio tũraria haha noguo, tondũ matirakorwo mahĩtĩtie. Mangĩhĩtia nĩ ngũmera hau nĩ wahĩtia, ti hau. Bwana asifiwe sana. Hieli Mũbetheli acokereirie itũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Tathikĩrĩria, na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi. Agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi.
gitina ni kuga muthingi agiaka muthingi wa ruthingo ruru rwa Jericho agiaka muthingi wa itura riri ria Jericho agikwirwo ni irigithathi riake toria mugambo woimite kanwa-ini ka mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uria mugambo woimite kanwa-ini ka mundu wa Ngai ri ukihinga irigithathi riake rikihuruka. Reke tuthie na mbere. Ona ningi riria ekagira mirango yario agikwirwo ni Segubu muruwe wa Kihigada. Nigwa twikite urio kenja muthingi wa gwaka ruthingo ruru ri miarie ria yoimite kanwa-ini ka mundu wa Ngai ikihinga agakwirwo ni muruwe wa irigithathi. Mwana wake wa irigithathi niwe ukamukwira. Nake uyu ndaratauko wathani uria wikuo ti wa gukararia uge wa Ngai. Nake ni arenda kwiyungururia, ni arenda gwitugiria, ni arenda kwinenehia. Ona niye we no akararia uge wa Ngai. Uguo niguo roho wa Jezebel urutaga wira. Uguo niguo roho wa Jezebel uiyaga andu meciria magaturwo ni gwiciria na makaremwo ni gwiciria, magakararia Ngai na uhinya wao, magakararia uge wa Ngai na njira ciao. Bwana asifiwe sana. Hieli Mubetheli agikwirwo ni Abiramu, na Abiramu ari mwana wake wa irigithathi, ari mwana wake wa kihii wa irigithathi. Na kwirwo niki tondu ni athire kwenja muthingi wa ruthingo rwa Jericho, na ni gwakinyite hindi Joshua karia na ciugo icio ciari riera-ini itire kundu ciathiete. Witigire kirumi, witigire kirumi. Bwana asifiwe sana. Na ungimenya ni miaka igana yathirite, tondu no miandike ni igana yathirite kuma riria Joshua ririe na nginya haha uhoro uyu urahingika, niko makongimaka. Ngai witu ni mwihokeku, ni ugutwiria unjira ni miaka igana yathirite, ni miaka mingi. Mugambo ucio tari wagarurwo, no tari wagarurwo. Nikio gitumaga wone thiini wa micini itu na tukinyitwo ni irumi cia ciari ona twatura. Na uthikiririe haha na unyite wega. Irumi cia ciari ikonfirmagwo ni Ngai ukararitie uge wa Ngai hari muciari. No kirumi gitari kiguni kiumbukaga ta mungu uria umburagwo. Ndagikurumate tondu ni wamugurira slippers inene gukira namba ya kuguru gwake. Ekiraga namba inya na wamurehera 5. Iyo rorumo oro ndagitinge kunyita kirumi gitari na kiguni. Ni hari uria mandiko moigite thiini wa gucokerithia mathani, thiini wa ndari na thiini wa tiriri bururi. Bwana asifiwe sana. Mundu uria ungika no nyina arokua na arothira. Uria mandiko moigite thiini wa kiugo kia Ngai ni matengeragia undu ucio, no maya mangi matari mandiko ine tigana namo. No wakire muciari nyumba ya goro, no mugurire nguo cia goro, no ndaraiganira tondu ndutuitwo kwao. Na uria tuite kwao uria tuite nyina ri ndari kindu ni muthini. We mathainuru niwe watongire, na hika kuu ni aherithirio muno ni mathainuru, na niwe warathimirwo ni Ngai. Riu ona wamutwarira kindu ndona gundu mwega arikanaga mathainuru uria mwikire. Ona ni akombaga mbeca kuri mwana uyu agatwara kuri mwana uyu uria arenda. Kirumita kiu gitingi kunyitana ndukanetigire tondu gitiandikitwo mandiko-ini kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Githimagwo na mandiko. Na kirumi o giothe muciari angiruma mwana gikonfirmagirwo iguru, tondu ni kiugo kia Ngai kiroragwo. Ta ciana iria ihuraga aciari makofi konfirmagirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Na kiu ni kiagaga kugarurika ariu na ari aithe witu.
no mugikara thina muciari ucio muoyo akwire ni ndakurekia mwana wakwa, ni ndakuohera mwana wakwa, Ngai ni aiguaga. Tondu ithuothe tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa Ngai wa ma nduri thiini witu. Uguo kirumi giki kia Joshua kia ruthingo rwa Jericho riria rwamomoragwo, Joshua ni hari ciugo aririe, no uthamaki uria wokire ugitiganagirwo mugambo ucio nduonete mundu wa kuuraga, mugambo ucio ndonete, mugambo ucio nduonete mundu wa ku address, na ndungi address ro ni athamaki tondu ti athamaki maritie, ni muthinjiri Ngai waritie. Amen. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha, Ngai witu ni atuiguirire tha. Kirumi giki ni giakinyireire Hieli Mubetheli, na giki ni kiritu tondu kiaritio ni mundu wa Ngai, no nake Hieli Mubetheli agika uguo nyonaga ni kwigutha githuri, ni kwiona na roho ria wi bururi-ini ucio ndagika-ini iyo wa gukararia uge wa Ngai, wa magongona ma Ngai cia Baali, roho wa gwitugiria, roho wa kuninithia, tondu kigongona giki kia Baali ni ithathi ni kiabataraga thakame ya kihinganda kuri andu aria makuhaniriirie nao, noguo niguo guthiaga. Ndumenyaga na ndutaukagwo ona ni kuri wabici ioparitaga na kuraga ciana cia marigithathi cia andu. Ndumenyaga ni kuri wabici ioparitaga na kunina ciana cia andu aria mandikite wira wa kihinganda na wa irigithathi. Ndutaukagwo tugaga no mutino ni kurwara na ukienda tukandika ni Jehova uraheanite na niwe wacokera, kungi ti Jehova uracokera. Twiria ikirira wega. Bwana asifiwe sana. Ati ni Jehova uraheanire na ni Jehova wacoka kugira, na ni mwana waku wa miaka 22. Ngai aritie ati uhoro wa gukinyia matuko ikurira kindu kuri ithui nigetha makambuni mange marugame, nigetha makaunti mange marugame. Bwana asifiwe sana. Na nitubatie tuhoe muno tuli ta andu a bururi wa Kenya, tondu mitino ya barabara ni ikuongerereka, ikuo itari nginyaniru ni ikuongerereka. No Ngai atuhithe muno na Ngai ahithe ciana citu. Ruo runenehaga riria ithurano nene cierekeire, ikuo ni ciongererekaga kaunti ciothe, tondu ni kuri kaunti rugamagirirwo na thakame. No Ngai ni atuteithie na agitire bururi witu wa Kenya, na mundu uria uri matuma kuigua ni aigue. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu gwetwo Hieli Mubetheli athire gucokereria itura riria Jericho, akiehererwo ni mwana wake wetagwo Abiramu. Akiehererwo ni mwana wake wa irigithathi wetagwo Abiramu. Na ni oi andu no mathire gucakaya, ui ni mutino magukwirwo ni mwana no ni tondu era-ini iria ikuo kigongona kiria kiregangara thiini wa bururi ni kigongona gia gwitia thakame, kihanditwo ni mundu gwitwo Jeroboamu wa Nebati, gikagwa moko-ini ma mundu uyu wetagwo ni arora ritwa. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahabu, nĩ Ahabu ndĩretha. Tondũ nĩ gwĩkekire maũndũ marĩa monagwo na agĩka moru marĩ mbere. Na ndĩrenda ũrore rũgendo rũrũ rwa Jeroboamu wa Nebati kwenda gwaka kĩgongona gĩa gũthĩnjĩra Jehova. Agathiĩ agakanio nĩ mũndũ wa Ngai. Agĩthiĩ kuorota mũndũ wa Ngai ũguo guoko gũkaga gũcokana. Tondũ kĩgongona kĩarĩ kĩa mũndũ wa Ngai. Haleluya. Na ndataũkwo. Kĩmwĩra gĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai ũyũ waku ĩ. Guoko gwakwa nĩ kuoma. Na nĩ ũmenyaga omete guoko kuorĩo. Ũguo nĩ gũthirathiraga. Nĩ gũkua kuaga. No nĩgetha mawĩko na hinya wa Ngai wonekane. Agĩcokerio guoko gwake na ndagarũrũkire. Nĩ kũrĩ kĩgeranio heagwo nĩgetha ũgarũrũke, no ũkaga gũtaũkwo. Amen. Mũndũ ũyũ wetagwo Hieli Mũbetheli rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo gate cia itũũra rĩu agĩkuĩrwo nĩ irigithathi. Agĩkuĩrwo nĩ lastborn. Agĩkĩra mĩrango yarĩo agĩkuĩrwo nĩ lastborn. Mwana wake wa kĩhinganda. Mũrũwe wa kĩhinganda akuithirie ihĩĩ igĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩambĩrĩria irigithathi rĩgĩkua. Kĩrĩkĩrĩro kĩhinganda gĩgĩkua. Nĩ tondũ wa mũndũ kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tathikĩrĩria. Kamũra-inĩ ga 34 njokera rĩu nyitithanie gothe. Na rĩrĩ matukũ-inĩ Mũbetheli na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi. Amen. Ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo agĩkuĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa kĩhinganda. O ta ũrĩa ũthikĩrĩrie mũno haha, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. O ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ uge wa Jehova. Na nĩ Ngai wa confirmire gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Abiramu na Segubu. Tondũ nĩ uge wa mũndũ wa Ngai woigĩte na nĩguo warĩ nĩ ya Jezebel nĩ Ngai witũ ndericũkagwo. Na gũtirĩ igongona mahotire kũruta rĩa kũrũgamia kĩrumi gĩkĩ rĩa gũthengia ruo rũrũ na thĩna ũyũ. Ũyũ Hieli Mũbetheli no gũteng'era ateng'erire. Akĩmenya niĩ Jeriko ndĩgũikara ũguo ndĩ na mbeca. Na tondũ mekaga ũrĩa mũndũ ekwenda tondũ ũhoi wa mĩhianano ũtũmaga mũndũ eke ũrĩa ekwenda, o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ ũrĩa mĩgambo yugĩte ya andũ a Ngai na ũrĩa mũgambo warĩtio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ Ngai wa confirmire kĩrumi gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Abiramu na Segubu. Aya maciarĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Hieli Mũbetheli. Na makua kĩ? O ithe tũrũng'athio, o ithe tũkĩhũthio. Na kĩrumi nĩ kĩninaga andũ matarĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩrehage thĩna igũrũ rĩa andũ matorotereirio kĩrumi kĩu. Tondũ ciarĩtwo na thakame ya mũndũ ũcio ũranyarara kĩrumi kĩu. Ciana ici ciakuire tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga. Kĩrĩa arĩtie
kuma kanua-inĩ ka Joshua wa Nuni atĩ ũrĩa ũgaka rũthingo rũrũ akĩenja mũthingi irigithathi rĩake rĩkue agĩkĩra ngĩti kũrĩa ihingo-inĩ kĩhinganda gĩake gĩthikwo. Amen. Jika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ndũĩ rĩngĩ nĩ makaga ngarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani kaĩ ndĩrĩ o nyiki baba? Ngai nĩ atũteithie. Ifuwe sana. Tutigakorwo tũrĩ o wiki. Hallelujah. Kĩrumi nĩ kĩgiaga andũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo. Ti andũ othe metĩkagĩrio kũmomora rũthingo. Ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona thingo cia kanitha ti othe metĩkagĩrio gwaka tondũ nĩ rũirigo. Ngai nĩ athuraga moko matheru. Ngai nĩ athuraga moko matethahĩtie. Mwathani arogocwo. Na harĩa andũ tũratuanira marĩtwa ira marĩ USA tũrera na tũrĩtanaga double M. Double M nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hieri Mũbietheri ndarĩ ho mũgambo ũcio kĩario. Ndarĩ ho kĩrumi kĩu gĩkĩrekererio. Joshua akĩaria mũgambo ũyũ, ũririkane mathiũrũrũkĩte rũthingo rũrũ maita maigana. Ũririkane nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo nĩ Joshua na Aisiraeli na mathiaga makiugaga ciugo irĩkũ. Ũririkane mbugĩrĩrio ĩrĩkũ yarĩ ho rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Rũkĩmomoka na matongoretio nĩ Joshua wa Nuni. Ũguo aria mĩgambo mĩnoge ũreciria Ngai tatamĩonaga. Ruo rũrũ rwagereire rũthingo-inĩ rũrũ rwa Jeriko ũreciria nĩ rwathirĩte rekondi-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũyũ wakuĩte wa itũra rĩrĩ rĩa Jeriko rĩ, ũreciria ibuku rĩu nĩ rĩa kũnyitwo. Nyonaga ta rĩarĩ o ihingũre. Bwana asifiwe sana. Hacoke haumĩre mũndũ ũrenda kũninithia andũ nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩwe wonjithĩtie ciana ciaku nĩ kũnyararithia nyũmba ya Ngai. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩwe ũhandĩte na ikuũ iria ci gwaku mũciĩ nĩwe ũcihandĩte tondũ wathira gũtwara mbara nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo maitũgu athikwo nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo thogu arwarĩte stroke akomithio mwena ũmwe ta mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati akĩũmithio guoko gũkaga gũcokana nĩ tondũ wa mbara iria twarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Roho wa Jezebel akaga gũtaũkwo na akaga kuona uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akoragwo arĩ roho wa gũkũninithia tondũ ndakwĩrire aikaraga komereire mwena ũmwe ũguo agaikio kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩramatuire ũguo double M. Na nĩ njũĩ makĩrĩ o mĩtambo-inĩ. No nĩ kwaria tũraririe tũrakena mũno twĩ mũcemanio nao wa Zoom. Nakĩmera inyuĩ ndamũtua double M. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona inyuĩ no ngũmũhe rĩtwa. Ona mwacokanĩrĩra rĩ. Mwacokanĩrĩra andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondũ nĩrona nĩ mũrenda gũcokanĩrĩra rĩ. No tũkũmũhe marĩtwa. No acio hakĩrĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mũrathime. Ũyũ arehereirie ciana ciake gĩkuũ
na nĩ gĩkuũ kĩrĩa twĩtaga premature death. Tondũ gĩa ciana ici gĩtiarĩ gĩkinyu. No nĩ tondũ wa ithe kũnyarara uge wa mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ wa ithe kũriganĩrwo nĩ uge ũrĩa warĩtio ũhoro wa Jericho. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Nĩ tondũ wa ithe gũkararia ciana ici igĩkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona Jezebel oragaga ekũraihu. Bwana asifiwe sana. Asa icio ti cia gũkua, icio nĩ cia tungata. Icio ti poem icio cia gũkua, nĩ cia tungata. Ngai tondũ mwĩhokeku. Aya nao mationagio ndirũria nĩ gũtirũria. Ndungata ici cia baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Takĩtombe tũhewe, tũhe gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩtheru. Na ũrĩkĩre kũndũ guothe. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki, na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, hitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thu, ona rwa ng'ara. Hĩndĩ ya mathĩna, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ ndona nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio Stephen Muguti nĩ Waithĩra na arĩa angĩ matũmĩte thimũ-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akorwo athurĩte arĩithi na athĩnjĩri Ngai agũthikĩrĩria rũgano rũu, na makorwo marĩ ũndũ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa deliverance rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhũthaga wa Ngai agĩteithia mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwaria mothe, na tondũ namba cia thimũ mwena cio rĩ, githĩ mũtirĩ na namba yakwa na ciakwa na ya Reverend? Ngai amũrathime. Kĩũria gĩothe ũngĩigua gĩgĩkũgĩtĩra hinya rĩ, njũria nĩ ngũgũcokeria. Na mbere ya ũrĩtie rĩ, nyonaga mwĩkaga ũndũ mwega mũno kwamba kwandĩka text WhatsApp-inĩ. Ĩyo no ndĩhũra thimũ, to no ũhũre thimũ ũkore ndĩna thimũ ĩngĩ, ithũra ndĩna igĩrĩ ũkore ndĩna ĩno, na ĩno nayo nĩ kũhoya ndĩrahoya ndiĩrenga, rĩu ũkang'ũrĩka wĩ ũgathiĩ. Nĩ twendaga mũndũ ũgũkirĩrĩria, na andũ arĩa twĩnao mũno nĩ mandĩkaga message, na message icio nĩ tũcithomaga ũkona ĩno nĩ case urgent, ukahũra thimũ mũkaria ũgatarĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩigua tondũ wathĩki ona wĩra ũrĩa ũgwĩka, wathĩki nĩguo ũremaga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathĩki nĩguo ũremaga andũ. Kwanja haro ũkorwo hena handũ harabatara igongona, nĩ woranwo na andũ. Sawa. Kĩage gĩikare ũguo kĩrumi. Rĩu ũndũ ũcio andũ matiwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Reuben arĩ mũriũ wa Kaigana na aciarĩtwo nũ? Kwenda kũria Reuben aciarĩtwo nũ? No cio wa mũciarĩte rĩ,
ali mwana wake wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kirumi ni ugwati ariyo na ithe witũ. Kirumi nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo. Na Jezebel nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ahotaga kwĩhitha ngoro-inĩ agathakaga mĩthako yake kũraihu no ndaramenyeka. Ndaramenyeka. Kirumi gĩkĩ kĩarĩtio nĩ Joshua mĩaka mĩingĩ mũno na nĩngwĩrire ũtuĩrie. Leah and Jacob. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Rubeni rĩ, nĩ harĩ mũgambo waririo nĩ ithe. Nĩ harĩ mũgambo waririo nĩ kĩhihi mũgambo ũcio. Tondũ kirumi nĩ kĩnyitaga na nĩ kĩagaga kũnyita. Kirumi kĩngĩkorwo kĩna kĩene kana kĩrũgamĩte ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kĩnyitaga mũno raithi mũno. No kirumi gĩtarĩ kĩguni, ũguo twandĩkĩrwo nĩ Peter Mathayo, ndamwĩra mũkoya scripture icio, ũguo nĩguo kũrĩ, gĩtinyitaga. No nĩ tondũ wa guoya ithuĩ tũgakorwo na guoya, twĩciragia nĩ gĩkũnyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrari ũhoro wa mũgambo, nĩkĩo ndoria nĩ mũgambo ũrĩkũ waririo igũrũ rĩa Rubeni. Tacoka harĩ mũgambo ũrĩa waririo nĩ Iburahĩmu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26. Mũgambo akĩwaria nĩ gũkomorera wa ithe. Na inyuĩ nĩ mũĩ Ngai amũrathime. Ndĩrenda gũcokia hau, ndĩrenda kũgweta mũno nĩgetha ũnyite na ũkĩo taũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tacoka harĩ kĩambĩrĩria 26 korwo ndĩrahĩtia. Nĩ ngũrora na mũraini wake. Ũigue mũgambo ũrĩa waririo nĩ Isaka na Iburahĩmu. No nĩ wambĩte kũwaria nĩ Iburahĩmu. Ũyũ Sara ũrona haha rĩ nĩ mwarĩ wa maitũ. O hau noho Isaka oigĩire Rebeka nĩ mwarĩ wa. Na ũreciria nĩ thutha wa matukũ merĩ Sara atagĩciarĩte Isaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũgwetha connection ĩrĩa ĩ hau rũciaro-inĩ rũrũ rwa Iburahĩmu na ngũkũingĩria kahora nĩgetha ũke wone nginya mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli akĩrathima ciana cia Jusufu ahĩngĩcithanagie moko, Manase na mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu. Bwana asifiwe sana. Jusufu tondũ arĩ mũthamaki, mũtugo wa Isiraeli matiakuhagĩrĩria ciari yao makĩrathimana. No ũyũ nĩ arĩ na gĩthii gĩa ũthamaki, nĩ arĩ na hinya wa ũthamaki, na mũthamaki ona na mĩaka 30 athaga nginya. Tareke tũhũthĩre example ta rĩu na ta mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩwe wĩ wabici ndagĩka 4 nĩwe mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete. Ena mĩaka igana, aratha athuri na atumia mena mĩaka 90 na 70 na nĩ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩthiĩ harĩ mũthuri ũcio mwĩre tiga gwĩka ũguo baba,
tiga gwika uguo dadi, mzee wacha kufanya hivyo, mzee wacha kusema hivyo. Muthuri ucio ni ekuigua ni tondu wa watho wa muthamaki, ti ni tondu wa miaka. Nikio Joseph ndaiguire thina kunyita moko maithe, akimwira ti uguo baba, akienda kumagarurania kimera ni ndamenya uria ndireka tukarathima ciaku uria ukwenda. Hau ndahuthagira kiria giokuru no gugithiaga, ahuthagira githii gio thamaki na nikiamwitikiritie tondu ko ni Muisiraeli ni angiarumirwo ni ithe ni kumugia kirathimana tondu ni kwari gitio kia mwana na ithe. No menye Yusufu ari wa mwana wa kaigana, ugwa githii kunyita moko ma muthuri uyu ona ni rungathio runene. Bwana asifiwe sana. Ni rungathio runene, no tondu ari na githii gio thamaki, tondu ari na githii kia ugavana na ratha nginyo na andu aria mari rungu rwake ni akuru kumukira hatiari thina. Na nikio ndoririo kiuria ni mundu ni uri waigua kiugo kia Ngai gikinegenera Yusufu ni kunyita moko ma mundu murathimi uguo atia magathuranie atiriri baba ehe. Bwana asifiwe sana. Nake Yusufu ri akirumwo ni tondu wa kugia Isiraeli akirathimana na kwa jari akimwagira giti no ahuthirire authority yo thamaki. Bwana asifiwe sana. No ya gikararirio die kana ni tota uku hau na ndona no muracokia wega. Ngai witu ni mwihokeku ario na reire witu, na Ngai witu ni muiguatha, na no turathi tugitaukagwo roho wa Jezebel uri urutaga we ni uragagira haraihu worageire Hieri Mubetheri ciana ciake tondu ni roho wa wara, ni roho wa hinga, ni roho wa maheni, ni roho wa kuira, roho wa kunyarara, roho wa kuhuthia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Horo wa Jezebel riu na tungiuma hau tuthii na mbere na hau hangiri githe nduguthii utaukitwo Jezebel niki katari daimono. Ureciria ni ciana cigana ciuragitwo ni majezebel makanitha-ini? Githe tutirariria muno. Bwana asifiwe sana. Ndirakwira ucere cioro cia mawabici-ini, mawabici maria manene, ukore kondo mwitetwo ku ciana cikitio ku igathecererio ku ci kondo mwini. Tondu wagani wi kundu guothe kanitha-ini tagu ni twathomirie uhoro wa mundu gwitwo muthuri umwe wahiukire na Mumidiani maitho-ini ma Musa. Bwana asifiwe sana. Tiga ni ario a muthĩnjĩri Ngai moire itimu katari kio turathirira wira-ini wa Ngai, katari kio turathirira kigongona-ini. Ni roho mũru wa umaraya ureciria ni twana tuigana tuikitio kiara-ini twahunjia. Bwana asifiwe sana. Ni tuigana tuikitio kioro twa nabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha, Ngai ni atutherie tondu Jezebel ni atawarite kanitha wa Thuatira. Na noigo meciria makembete kunyita athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni na hau ndoima wene teke gucokerere thiini wa kuguririo 20 kuguririo igiri kamuraini ga 20 sorry ndiriwa kamuraini wa 20 wanyitire riu tuona tatore kuguririo tondũ ngai gatoti na tutithiete chapter 3 ri
ukamba gucoka na hau undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agacihitithia ihurage maraya na ireage indo ihakiirwo mihianano. Na he statement ndona yandikitwo wega muno hau ni Lea Mwaura, tacokia thi hau kianda hanini. Bwana asifiwe sana. Tacokia thi hanini Jose. Tukiari uhoro wa irumisi na migambo eno tarugamira hau he Lea Mwaura. Moses was born in the family line of Levi, whom and his brother Simeon killed those who raped their sister. He inherited their anger. Ngai itu akurathima muno Lea Mwaura na ni ugireire muno we. Ngai itu ni mwihokeku na Ngai itu amwike maundu manene. Ndioi kana ni utaukitwo ni roho wa Jezebel uyu wihandite kanitha-ini wa Thuatira. Nake muraika wa kanitha uria uri Thuatira mwandikire atiri uguo niguo oiga muru wa Ngai uria wi maitho matariĩ ta rũrĩrĩ mbere wa mwaki na nyarĩrĩ ciake ihuana gicango kiria githwe muno atiri ni njũĩ ciĩko ciaku ona wendani waku ona wĩtĩkio waku ona ũtungatĩri waku ona guo kirĩrĩria waku na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere ũndũ ngũgũcukĩra nĩ wona ũtungatani wa mbawa iyũkio undu ngugucukira no atiriri ati ni utuire urekereirie tondu mutungatiri wina hinya wa kweheria Jezebel thini wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ni utuire urekereirie mundu mukocio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciaku uhoro wake agagicihitithia ihurage maraya na ireage indo ihakiirwo mihianano. Amen. Ngai itu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrekitwĩkĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩ hoi na twĩkĩrĩrwo kũndũ guothe tũigue TV-inĩ na YouTube-inĩ twambe tũrũthikĩrĩrie wega. Jose tatwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu tũthikĩrĩrie wega mũno. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Alemiguai kana moikale Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo ni Ngai akirwo Ndakaria muti uria marikanĩire Aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũra kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matu kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu naonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura tabura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akenina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thikuriria waikurukire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.